Nĩtũmĩrutĩte. Okay, aya nĩ maburaunire? Aya nĩ maburaunire. Ndariganĩre. Tigũkĩ tũtienda kũrĩa marĩa curu. Okay. Haya. Nĩ atĩa nũ tũtekĩrĩte? Nĩ ũyũ. Nĩ ũcio nũ? Ũcio nĩ Ũyũ soy. nĩ dark soy. Oh, nĩ dark soy sauce. Wow. Ũyũ nake nũ? Oh, nĩ mustard. Ũyũ nĩ wa Ĩĩ. masala. Aca. Kana no wa hau? No wa haha. Ũramwĩkĩra? Ĩĩ. Aha. Ketchup nĩ arekĩrwo hau? Ketchup nĩ agwĩkĩrwo haha Nĩ kanini. athakara mũno already. Aya. Ĩ cooking cream nĩ waha? Cooking cream no wa haha. Arekĩrwo thaa ici? Ĩĩ. Oh. Rĩu ndĩrenda gũkĩmenya ngĩmatumũra. Aya, ũyũ nake nĩ ketchup. Ketchup, wow. Wow. Ũyũ nake Ũcio nĩ cooking cooking cream. cream. Ndĩmũtumũre. Ĩĩ mũtumũre. Na ndĩrona nginya twĩna cubes. Ĩĩ twĩna cubes. Chicken cubes. Chicken cubes. Ni za hapo bado. Ĩĩ. Wow. Okay, there you go. Oh, wow. Eh, hau no wĩkĩre coconut cream kana No ĩkĩre coconut cream. Okay. Haya, rĩu ũkinyĩte process-inĩ ĩno wĩ rĩ. hau rĩu tũthiĩte wega. Oh, I see what you mean. Rĩu process-inĩ ĩno no ũrute indo ithatũ at one. Okay. Haha no ũrute chicken curry, Okay. no ũrute dania chicken Ati, aha. na no ũrute rĩu oriental. Oriental. Ĩĩ. Koguo rĩu nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũkwenda. Rĩu nĩwe Rĩu ũkũmenya andũ kĩrĩa a ũkwenda. gathubu haha nĩ abacĩrĩre ti tũmaĩ Ti no nĩ tũmaĩ, tũ spices nĩ tũ spices twega. twega. Tũgwĩkĩra Mũndũ ka cube ũiguaga ta kamwe. gĩtĩ gatũ? Ka cube Ka kamwe. cube kamwe. Ĩĩ. Ta hatĩrĩirio nĩ ũndũ wa kwaga gathubu. Ke Haha haha nĩho ũguo. rĩu. Rĩu haha ũguo rĩ, Yes. no ũrute indo ithatũ at, Ithatũ. at one. Okay. Ĩĩ. Koguo ũngĩenda kwaga gwĩkĩra oriental ũngĩenda e curry rĩ, what Ĩĩ. are you going to do? Haya, rĩu ũngĩenda curry rĩ, Yes. no chicken curry masala ũkuongerera. Ũkuongerera. Ĩĩ. Ũyũ wĩ haha, ũyũ Ĩĩ. twĩkĩrire. Ĩĩ. Okay. Rĩu ũcio nowe ũkuongerera. Okay. Na rĩu ona Nĩgetha- gũkũ na ndirona ta kwĩna bata wa cumbĩ. Aca. Tondũ spices icio rĩ, Rĩu nĩho rĩu tũgũcoka rĩu twĩkĩre. o rĩu ici nĩ oriental. Rĩu Rĩu wenda oriental oriental icio. rĩ, tuongerere gĩtũngũrũ kĩu. Ĩĩ tũkĩongerere. Irio nĩ gĩtũngũrũ. Irio gĩtũngũrũ gĩtirĩ gĩathũkĩra mũndũ. Abana. Okay. Na hoho i. Na hoho hamwe hamwe. Okay. Ah. Wow. Oriental chicken. Na rĩu angĩkorwo nĩ wabuatĩrĩra mũtaratara ũcio chef atũtarĩria, atwĩra harĩa tũgũkinyĩte hau, ũngĩaga kuongerera indo ici no nĩ cia bata mũno niĩ nyendire ciongererwo rĩ, no ũmĩrĩe ĩ chicken curry ũguo, no ũmĩrĩe na kamasala gaku, no ũmĩrĩe na kamũcere gaku. Very nice. Wow. You toss it Veggies icio nĩ ikũrekwo ihĩe? nginya ĩtukane. Icio veggies tũkũcihe o ndagĩka igĩrĩ. Oh, no ũcoke twĩkĩre wĩkĩre cashews ciaku. Cashews. Oh, wow. Very nice. Very healthy meal. Ĩno nginya mwana no arĩe. No arĩe. Ũmũthĩ nĩ tuma na debate hiũ mũno na kĩhumo. Ehe. Tondũ Rĩu nĩgetha nyihĩrie mwaki, Ĩĩ. ngũhe kanya gũke mwena ũyũ Aya, ũngĩ no niĩ ngũmarugĩra. nĩgetha ũthondeke masala. Ndũkanjambithie i. Njĩrĩ ona andũ maigaga ndĩ mwĩhoko wao. Ĩĩ. Rĩu kĩhumo ekũnjĩraga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. he mũndũ maratiganire na mũtumia ĩ. Ehe. Ĩno nĩ njakanu? Aca. Aya nĩ njakie. Ĩĩ. Aya, Reke tondũ nĩ- ngũtinangĩrie gĩtũngũrũ. ararugĩirwo spaghetti. Ehe. Rĩu mũthuri ũcio aiga ndangĩrara kĩ akĩrĩ kana ndakia ndakia tene aya aya, akĩrĩaga spaghetti rĩu niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. eh, mũthuri ũrenda kũrugĩrwo kĩrĩa arenda kũrugĩrwo rĩ Ĩĩ. nĩ wega agabundithia mũtumia ta rĩu we ũngĩenda Akamũbundithia. kũrugĩrwo oriental ithe ndũgũbundithia mũndũ waku Nĩ ndĩmũbundithie tondũ niĩ ndingĩkĩruga kĩrĩa to kĩrĩa rĩu nderetio atoĩ. yahiũha mũno tondũ tũkwĩragwo toguo nĩ gũka tũĩ kũruga Ĩĩ. no no niĩ njũĩ kũruga kĩrĩa njũĩ Ĩĩ. na we he ũrĩa wendaga gĩkĩrugwo He ũrĩa endaga ĩkĩrugwo. koguo ona athuri angĩ matikoragwo makĩmenya kĩrĩa marenda. Ĩĩ. Rĩu haha nĩ mwena wa masala. Ĩĩ. Ĩĩ, waru citũ already nĩ njamũre, so let me kende cionie mwĩroreri ũrĩa igĩtariĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya no gũciongerera ga flavor ka masala nĩgetha tũkorwo tũgĩciria na kĩndũ gĩgwĩtwo orient no no oriental nderũ nduĩka nĩgetha tũgĩke atĩ ũrĩa igĩtariĩ nĩ maitĩka just normal waru. Ici nĩ ũigire nĩ kĩ nĩ kũ boil kana nĩ Nĩ kũ deep fry. Ũkũ deep fry, ũkamba ũgakĩci deep fry maguta-inĩ. Ũgagĩcoka rĩu nĩgetha tũgĩciĩke mũtaratara ũrĩa, yes, there you go, ũrĩa ũkwenda tũkorwo tũgĩgĩcikarwo tũgũkĩonio nĩ chef nĩgetha ituĩke masala chips. Nĩguo sawa? Nĩguo. Tuko sawa? Tuko sawa. Haya, rĩu haha twĩkĩre kĩ kitunguu? Twĩkĩre mwaki, twĩkĩre kitunguu. Mwaki nĩguo nĩguo ũcio. Pani ĩno no multipurpose tũgwĩkĩte atĩ nayo Ĩĩ, no kĩrĩa multi-purpose. Yes, nĩ ingo nĩ hiũ wega akwĩire maũndũ marĩa ma gwĩka kĩrĩa ndingĩka tondũ mũtikũrĩa. Cannot do the jumping. Ĩĩ, geria. Because you will Mageria. collect them from harĩa Hamasi. Mageria nomo mahota. No njĩke ũũ mũcigĩre harĩa na tũhĩe ona no agĩa nderũ nĩ arega ũhoro ũcio, anasema tafadhali, because of we want to eat, ndige kũgeria kũrũgarũgia. Niĩ ngũhũthĩra gĩciko, nĩ ngwetherwo ĩ na gatũngũrũ kau no kararũra tondũ keho. No kararũra. Na it's okay, it's okay. Then hoho nĩ tũrekĩra gũkũ? Aca. Hoho ngũkuonia harĩa tũgwĩkĩra. Oh. Haya, gĩkĩ nĩ gĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kũ sweat kana kũ brown? O gũsweat hanini. Haya, kuma hau njĩke atĩa? Kuma hau ũgwĩkĩra o rĩrĩ Ehe. garam masala. Garam. Ĩĩ. Nengereria ndigakĩre ũrĩa atarĩ we. Mata no ũcio Nĩ ĩĩ nĩ ũcio. wega. Kiasi kĩigana atĩa? Ĩkĩra. Garam. Aha. Ũngĩ? Ongerera. Nĩ muongerere. Aha. No ũcio. Nĩ mũtukanie kana? Mũtukanie. Okay. Kenya. Mwaki ũcio nĩ ũthiĩte wega. Niĩ nditigĩrĩte mwaki. Ĩ. Nĩ tũrĩ twaherwo nĩ nyũmba. Niĩ ndĩ arĩa ona ingiuma nginye bara ndĩcirie ndinahoria bathi. Ndũnahoria Bara bani. barĩ we cokwo. Wambe ũcoke ũhorie. Niĩ ndanahũrĩra nginya neighbor. Arorere kana nginya ngasi nĩ horie. Although na gũtuĩka atĩ ti kĩndũ twagĩtigĩte gĩkĩka atĩ haya. Kuma hau? Kuma hau tũgwĩkĩra ketchup. Ketchup, eh? Oh, nĩgetha cikorwo ciĩna kĩrĩa. Ĩĩ. Ĩkĩra Nyingĩ? Ĩkĩra yothe. Wow. Rĩu nĩ ĩno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo I mix kana? Ketchup. Ndĩmĩtukanie? Mĩtukanie. Okay. No, no nginya ũkĩũrie ndũgatukanie kũrĩa ũtagĩrĩire. Ĩĩ. Wow. Masala chips nĩcio tũraharĩria haha. Haya, nĩ kuongerera just a pinch. Okay. Rĩu nĩ ndanyita hau a pinch. Ĩĩ. Ke ndigeke atĩ ndikamwĩkĩrĩre. That's maybe enough. Ĩno nĩ Nĩ chilies. Chili, eh? Ehe. Okay. Then tũcihe ndagĩka ta 2 ũguo. Ndagĩka ta 2 nake ndiũĩ tũkinyĩtie ha nĩgetha Rĩu nake nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo akorwo Maina agĩũka. Kĩhumo no akorwo Tondũ twĩ agĩkuhĩrĩria. mathaa-inĩ mene. Okay, tũtirĩ mathaa-inĩ mene no tũrũria tũkĩrĩe. Ĩĩ. Garam masala. Aya me sawa? Acio me sawa. Nĩ mahĩire? Nĩ mahĩire, ona nĩ ndĩmanyihĩirie mwaki. Oh. Ĩĩ. Hoho mekũrĩo mahana ũguo ka? Hoho rĩ? Ngai, nĩ kĩ mweka Kĩhumo? To nĩ igego. Nĩ araturagwo nĩ igego na nĩ weka wega nĩ kũmũrehera tũwaru tũirio tũtekũmũhe stress. Tũtekũmũhe stress. Nĩ. Rĩu ĩkĩra waru. O njĩkĩre rĩu maitĩka. Ĩĩ. Okay. Rĩu nĩ ihinda. There you go. Our warus. Please, ndingĩka ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa gĩa gũtukania gĩcitairũ kĩrĩa gĩaku tondũ kehũthĩre o rĩrĩ. Ĩĩ. Wow. Tuma na turmeric. Twĩkĩre? Niĩ ngĩrariganĩra. Aya, twĩkĩre haha? Ĩĩ, ĩkĩra o hau. There. Tigwĩkĩra cumbĩ? Aca. Kana nĩ no wĩke atĩ? No wĩkĩre Oh, bado. actually masala sometimes nĩ ĩkaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Is this enough? Ongerera kanini. Okay. There. Nĩ ũguo. Okay. Nĩ nĩ ĩkoragwo ĩ masala. Let me Ĩĩ. see. Okay. Ũngĩhota gũ toast. No Oi. no ũgerie, magerie meragwo nĩmo mahota. Nĩ mwĩharĩirie kwaga kũrĩa? Nĩ mwĩharĩirie na nĩ ngũhĩa? Nĩ mwĩharĩirie kwaga kwa toast? Tũgwĩtindĩra ma. Nĩ mwĩharĩirie kwa nderwo toast? Kangamenya rĩ. Kaũndũ kahũthũ. Kangamenya rĩ. Ona no ndĩkĩoe nĩguo thire gym. Ona itangĩkĩoya. Aca ma ndũkauge Ũkogerie. ũguo, aca we. Na nĩguo ĩ nditũ. Aca ndũngĩrĩ mogeria. Aca, it's okay. Ithe ndĩrĩ sawa, ithe citiahĩa. Ĩĩ, ciĩ No sawa. ta itinoka ũrĩa mũkĩre chef akwendaga, no nĩ sawa. Agĩkwĩra ũrĩa gwĩka. Aca, ndatos mũtikũrĩa. Nĩma kaũndũ kahũthũ no Nĩ nĩ. kũrĩa ti kahũthũ nona guoko kwa Eric Oho. na gwakwa. Next time. Horerie. Tirĩ thĩna. Kana oi sawa ũguo iru no Ĩĩ. kũihũra. No kũihũra Kiumo rĩu. karibu. Thank you. Nĩkĩ nĩmeka ritho? Kũhũta, gũtirĩ maitho othe nĩ ng'aragu, gũtirĩ ndĩrenda irio. Niĩ ndĩrenda o kũrĩa. No rĩu ndoka mũno no gwĩkĩra. Rĩu twambe tũihũrĩre, Ĩ we. nĩkĩo ũrenda kuma haha. Nĩ kũihũrĩra? Mm. Nginya kũihũra? Ngũrengereria haha. Kana mũtiĩharĩirie aingĩ. Aca. Twĩharĩirie mũno. Eh. Niĩ ona ndĩrenda kũria kana tũhorerie mwaki Ĩĩ, tũcihorerie. kana tũnyihĩrie. Tũcihorerie. Okay. Irio citũ nĩ ciahĩa koguo rĩu rehei ndĩmũihũrĩre. Bring. Bring plate. Mũnengererie. Bring plate. No menye rĩu kũihũra haha rĩ mũnjarĩrie wega. Bring plate and spoon. Ah, okay, ĩno Hau- nĩ. hau- Bring plate and spoon. You have decided. Ai kũihũra. Hau nĩ harĩa twĩragwo Ngũnengere atĩrĩrĩ. kahiũ. Rehe gĩa kũihũra gĩko na hũthĩrwo kĩrĩa kĩrehe kĩu. Kĩrĩa. Rehe kĩu kĩa mĩrĩre. Gĩkĩ. No gĩkĩre. Nĩ ũngĩthiĩ ũhiki-inĩ kwĩ arĩa makome manager harĩa ũguo hakũihũra. Ĩĩ, Hau ĩĩ, arĩa hau nĩho maroma harĩa ũhoro ũguo. wothe ũkoragwo ũrĩ. Tũcione kanya. Ĩkĩra, ngũnengere gĩciko kĩngĩ. Ĩĩ, no ũngĩrehe igĩrĩ nyitanĩrie rĩ. Ĩĩ, no cia kũhagaria. Nĩ tũkũhura haha na rĩrĩ nĩ ũndũ wa presentation. Kĩhumo, Tiga thĩna. twendelee. Eh? Twendelee. No nyambe ndĩ hau ndĩragĩcine mbica rĩ. No nyambe njĩke atĩ, ĩĩ nĩ sawa, ndũkongerere rĩu ndũkongerere. Ndũng'ũ nĩ ya maka. No no ũcio nĩ ndũng'ũ. Ĩĩ, nĩ ndũng'ũ na igambu. Nĩ kĩ mana nĩ nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ cia mũndũ wothe. Ĩĩ. Eh. So this is our oriental chicken plus masala chips. Nĩ ũkũhura hau na serviettes ũkĩnengere Mr. Kĩhumo. Kĩhumo nĩ ndera rĩrĩ. Nĩ ndera gĩkono tũkwangiuaga rũcinĩ. Oh. Ah, tũkwenda gũkũria atĩrĩrĩ tamba tige na cia argument. Nĩ ndũ ciumaga igũrũ ciĩ ndinangie? Tondũ tugaga ciumaga igũrũ ciĩ Nĩ ndinangie. irathimo. Nĩ irathimo? Oh, ndikũhĩtĩtie. Mũndũ akoya o gĩake. Oh, okay. Tũkuaga mbucĩrĩ thikũ ici nyama ĩroka ĩ ndinangie ĩ. Oh, eh. No wathiĩ kũrĩa thikũ icio tiratinangia Haiya. no nĩ tene twamenyaga nĩ wanyitithagio nyama Tene ũkanyitithio. twakoya twĩ Very nice, very beautiful. Nginya mũndũ Turmeric. akamĩcikũrũ mũno. Turmeric ĩyo nĩ yatũma rĩrĩ. Rĩu haha ũngĩrĩkia ũcoke thaa ici ndaikũrũkia na cai my friend. Tondũ ndũngĩnjĩra atĩ thaa ici no ndurume kĩndũ kĩhehu thĩinĩ wa kanua na heho ĩno. Niĩ aca niĩ Ũrĩra hau, ndingĩeterera rĩngĩ. hau ũguo. Oh. Mm, mm. He Siwezi kaserviette ngoja kamwe. tena. Serviette kĩhumo. Oh, nĩ serviette, serviette nĩ ndingĩkũima ĩno. Ĩ ũguo. Na nĩ njoke rĩu mwena ũcio Eric ũke mwena ũyũ kana ngũihũrĩre Eric. Ũka mwena ũyũ. Wĩ. Rĩu nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ. Aho. Ĩĩ. Mwago ũyũ mwega na ũtwĩre kana kũrĩa mũndũ agĩtubĩra kwĩna swimming ya maĩ mahiũ. Kĩhumo nĩ aranjĩrĩte nĩ arenda kwanjia rĩrĩ Ĩĩ. gũthambĩra kũrano Nĩtero atenda hĩndĩ gũthiĩ Olympics. Ndĩrenda kwambĩrĩria mathako marĩa matararĩ kuo. Kũrĩ na mathako maingĩ mũno. How is it? Tũthakarĩte no tũtũ ti tũru. Very Ithuĩ nice. tũkũnjĩte ndagĩka cigana? Tũtũ rĩ, andũ a bata kũruga ndagĩka nyingĩ. Yes. Na nĩ tũgũbacĩrĩra nĩ ũndũ wa igego no ngarĩ rĩrarorwo. Nĩ hega. Koguo nĩ ũkũhota kũrĩa kahora. Okay. Wega biũ. Kĩndeithie na cutlery. Twĩre rĩ kũrĩa maũndũ Ngũheanĩte, mamega ndũrona ĩyo? Nĩ hĩ he gĩciko. Ndũrona ĩyo nĩngũheanĩte. Kĩ? Wa Gĩciko. na gĩciko what's the problem ona ũkĩne kĩngĩ? Ũritũhirie maũndũ. Tigwo nĩ gĩciko. Niĩ aya Eric. Ĩĩ. Ehe. Mwatua gũtũkora mũgũka kũrĩa mwena wa Stedmark tũrĩ Lang'ata Road tũkarigania na kanitha wa Sitam. Kũhũra thimũ nĩ 0705 7347 80 0705 7347 80 woka ũkũria chef Gĩkono kũrĩa ũguo nĩ ũngĩbatara ningĩ personally nĩ 0799 563 862. Yeah. Ngacoka ngakwĩra Stedmark Gardens marĩ ona Stedmark College na arutwo nĩ mararĩkirie igeranio kũrĩa Stedmark College tũkamera congratulations. Wow. Nĩ ũkũgeithanagia ũmũthĩ? Nĩ ngũgeithia anko anko Pato mwena wa kũrĩa Somalia. Aya, Ũnjĩrĩte Uncle Somalia? Ũmũthĩ make sure actually nĩ anjĩrĩte o ndoka link no nginya no nginya What does he do in abuatagĩra. Somalia? Ah, Somalia akoragwo agĩka mwena wa electrical engineering. Oh, at least gũkĩrũĩrĩra bũrũri. Ũcio nĩ sa, ena indo. Mũndũ ũgũthiĩ Somalia gwetha rĩ. Gũcinĩrĩra thitima Somalia. Ĩĩ. Na mawĩra nĩ mathirwo. Andũ andũ Ũcio Somalia. Wewe Mũgĩkũyũ. Etagwo atĩa? Etagwo Patrick Gakenga. Wow. Ĩĩ. Very nice. Ageithĩke mũno. Nĩguo. Ĩni. Thank you. Anjĩra ngeithie, nginyie ngeithi. Nĩ. Nĩ abuatagĩrĩra mũno. Wow. Ĩĩ, akorwo e Shabik. Shabiki wa Kameme. He's proud. Ũcio wetwo Uncle Pato nĩ tarĩ the cool uncle. Nĩguo ũcio ndarakũrio. Nĩ angĩetwo mama ndũng'ũ agĩkorwo ti cool uncle. Rĩu rĩ, Kega mũno. tũrĩkĩrĩrie. Ndĩrona rĩu tondũ ithuerĩ tũtingĩkĩrĩa rĩ. We ũkĩrĩage na niĩ hinge show. Nĩ ũkũhinga. Tũkĩrĩkĩrie ndũrĩe. Ũmũthĩ Kariũki nĩ mareka atĩ na nĩ kwĩna nane nane. Ona minister kĩrĩ marahĩtwo makĩmehĩtĩte. Marehĩtithio. Ndona Alice Wahome akĩhĩtithio. Nona mehĩtĩte mũno. Ĩ haha mangai ma. Very nice, eh? Mũthondekaga wĩra ĩ. Ugire ndagĩka nginya wĩkĩte ũũ. Nginya ũrĩte ũũ. Cia ndagĩka gĩbaũ no wĩngwĩrire meharĩrĩria ma thabarĩ nĩ mararingana na No, nginya mũrĩre ũyũ nani. Nginya ndĩte ngarĩa nginya kĩrĩa. kũrĩa ũũ nĩ no ũrĩe oĩ mũndũ ti mũithikiri wa kũiywo rĩu rĩ rũciũ nĩ mũthenya wa Friday so tunaanguka nayo. Kwĩ barita. Nĩguo. Kesho tunaangukia hapa. Kabisa koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũma wish mũthenya mwega. They be safe, yeah. Memenyerere. Watu wajichunge. Na mũndũ kanyamũ karĩ nako ga kũrĩa arũme no wĩte chef ũngĩkorwo wĩna kaũndũ wĩna gĩgongona Hey, o by the gĩothe. gone are the days cia gũtũra tũrugaga no nĩ twatindaga riko kĩhumo. Rĩu mbeca itũrutĩre wĩra. Yeah. Muga atĩa? Money work for us. Yes, Nĩguo let muga? money work for you. Nĩguo. Tũtikionana mũthenya wa rũciũ. Nĩtũonane, nĩtwambe tũrĩe Twambe tũrĩkie. tũrĩe. Thank you. Na nĩ ta wĩrĩire tũirio tũtũ ũthondeke mwana. Mwana mwega nonda.